Mĩrũgamo ya kĩũteti gatagatĩ ka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩa maina kĩa Jubilee David Mũrathe ndĩgũthiraga yatĩra. Rita rĩrĩ ĩkiumana na icera rĩa Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na rĩrĩa atanyĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Nĩ kumana na mĩcemanio ĩrĩa Ruto akoretwo agĩtabania gĩtarũ-inĩ gĩkĩ makĩria ya mbeũ njĩthĩ ĩcũngĩrĩirie Mũrathe kũmũkuruhania na njama ya kũriũkia gĩkundi gĩkĩrĩra mũkana kĩa Mũngĩkĩ. Akiuga mĩario ĩrĩa akoretwo akĩhunjia ya kũgayũkania itonga na athĩni nĩ njĩra ĩmwe ya kuha mbeũ njĩthĩ kũingĩra gĩkundi gĩkĩ. Andũ aya anini matarĩ mawĩra makoragwo me ready kũingĩrio ciama ta icio. Okay? Rĩu ĩno ya hustler noguo yerekeirio. Alright? Atĩ rĩu inyuĩ andũ arĩa magirĩtie mũtonge nĩ andũ aya angĩ. Alright? Na wona manjĩria kanyamũ kau, gathiĩ raini ĩyo ruti ĩyo yathirwo nĩ Mũngĩkĩ, gĩcagi gũtirĩkomekaga. Alright? Atĩ tondũ wĩna nyũmba ya ihiga wĩ wĩ thũ. Ruto atanyĩtwo gũtabania mũcemanio wa mbere kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa rũciũ mbere ya kwerekera nginya Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na arĩkĩrĩrie na icera gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mara kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Icera rĩa Murang'a mũthenya wa rũciũ rĩrĩ o rĩa mbere kuma ngũĩ iria ciayumĩririe mwena wa Keno na igĩtiga andũ erĩ makuĩte hĩndĩ ya icera rĩake rĩa mũthia kaunti-inĩ ĩno. Tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mabangire atĩ nĩ aragirio, ona andũ nĩ makuire. Tondũ gwatuĩka nĩ ekũgirio, gwacokire nao makĩbanga njama ĩngĩ atĩ ya gũka kũmũgitĩra. No macũngĩrĩro nĩ andũ makuire. Na kuma rĩrĩa ciana icio ciakuire, ona gũtũma rambirambi kana gũthiĩ kana kũmacerera kana kĩ, tũtirĩ twaigua. Rĩu ningĩ nĩ twaigua nĩ acoka. Mũrathe ũrĩa kwa ihinda akoretwo akĩng'ethanĩra na Ruto kumana na mĩrũgamo yao ngũrani nĩ akĩrĩire nganja gĩtũmi kĩa Ruto gũkorwo agĩtabania mĩcemanio na gĩkĩro kĩnene gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Hĩndĩ ya mĩcemanio yake kiumia-inĩ gĩkĩ Ruto atanyĩtwo gũcemania na ikundi cia mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na atumia ta ũrĩa akoretwo arĩ mũtugo wake. Kũrĩa akoretwo agĩkĩrĩra tabarĩra cia gwĩkũria cia ikundi ici igĩrĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ gwĩkĩrĩra nganja mĩcemanio ĩno. Na ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa mũndũ ũyũ aratwara gwitũ gĩcagi. Ararega gũtwara kũndũ kũngĩ nĩkĩ? Aregaga gũtwara nyamũ ĩyo kwao nĩkĩ? Nĩ ũramũigua amĩtwarĩte ikamba-inĩ? Nĩ ũramĩigua amĩtwarĩte kwa mera? No gĩkũyũ-inĩ ararehe nĩgetha atũcakithanie mũndũ na mũrũ wa ithe na mũndũ na mũrũ wa nyina. Na hau nĩho tũrarega. Aroka gũthũkia andũ aitũ ciongo. Nĩgetha athondeke njama yake ta Mũngĩkĩ thĩinĩ wa Mount Kenya. Nĩ ndũgamano ĩroneka gũthiĩ na mbere kwa ihinda gatagatĩ ka erĩ aya na aruna ao. Matukũ tũrorete magĩtanywo kũruta mwerekera makĩria wa kĩũteti kuona mĩcemanio ĩno nĩtanyĩtwo kũnyitithio thing'a ona makĩria. Anaitwa Mayaka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.